Media kiumia gĩthiru. Gachagua nĩ arokĩrĩire MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kũrũmĩrĩra na gwĩka maũndũ marĩa mothe merĩtwo nĩ president, na akoiga MPs aya mekaga maũndũ ta matarĩ na wĩcirio wao, ta matarĩ na uge atĩ merwo ĩka ũũ mageka ũũ, merwo nĩ tũrona gũkũ makarora na kũu, na matiũkaga kũũria ciũria kana maũndũ marĩa marerwo meke nĩ maũndũ mabatiĩ. Rĩu Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, nĩ akorete haceke thutha wa mũmbunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩnjũri kũmũingĩrĩra na njĩra nene na kũmwĩra atĩ nĩ gwĩtua rĩtwa ta mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kĩnjũri arauga Gachagua ti mũtongoria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na kwa ũguo nĩ kwĩĩkĩra areĩkĩra maguta na atige kwĩigĩrĩra mũingĩ akiugaga atĩ we nĩwe mũtongoria wao. Oho Kĩnjũri kũgerera ngathĩti-inĩ ya The Standard no okĩrĩire Gachagua na akauga atĩ Gachagua nĩ araria mĩario ya kũruma MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya. In addition to this, mũmbunge Kĩũnjũri no athiĩte na mbere na kuga atĩ Gachagua nowe wekĩire ambunge araruma campaign mwaka wa 2022, na rĩu nĩwe ũcokete ngari-inĩ na kuga MP aya matibatiĩ gũkorwo itĩ-inĩ cia ũtongoria. Ũũ nĩguo Gatonye wa Mbũgua aumbũrĩire Akenya kũgerera ngathĩti-inĩ ya The Standard. Atĩ MPs aya arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra ũrĩa wothe president oiga matekwenda kũmenya kana nĩ wega kana nĩ ũru, atĩ aya nĩo makinyĩte handũ magathĩnia mũingĩ, na aroiga mahana ta gĩtango no mũno. Nĩ aroigire nĩ embarrassment, aroigire aya nĩ MPs gĩcambo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ andũ macambithĩtie gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kĩonjũria aroiga we nĩendete makorwo mena kĩama gĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya mwaka wa 2022 magĩthiĩ thirikari-inĩ, na akoiga nĩ ũndũ wa wendi ũyũ nĩkĩo gwacokire gũtuĩka ndegũbunja kĩama gĩake na agĩthiĩ na mbere na kĩama gĩake, no ũndũ ũcio nĩguo wacokire kũmwagithia gĩtĩ kĩa running mate wa William Ruto. Kĩama gĩa Kĩonjũri nĩ kĩama kĩrĩa gĩtagwo gĩa TSP. Rĩu Kĩonjũri nĩ aroiga atĩ Gachagua nĩ arugũrĩtie kĩama gĩake kĩa DCP, na arugũrĩtie kĩama kĩa DCP nĩ ũndũ wa mwĩyendo wake, atĩ tondũ Gachagua arenda gũtuĩka ta koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, arenda kũhana ta Raila Odinga nĩgetha akoragwo hĩndĩ ciothe nĩwe ũroiga maũndũ. Ihinda-inĩ rĩu, mũngano wa Kenya Kwanza nĩ ũkĩrĩirwo na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa gũthaka siasa, kũrĩa mambĩrĩria gũthiũrũrũka makĩheanaga indo ta mboco na mĩcere handũ ha gũthondekera andũ mawĩra ta ũrĩa ngathĩti ya The Standard ĩtarĩirie. Listen what Gatonye wa Mbũgua has said about economic empowerment na gũtiga Akenya mamakĩte. Ngumbatĩro icio kũratuĩka ici nĩ cia gũikia andũ gĩturenge, na andũ marenda gũikio gĩturenge na kiro ya mboco kana hihi kiro ya mũcere, na maya nĩmo maũndũ maronania atĩ kana marĩa maretwo economic empowerment, na maũndũ maya magacoka kuonania atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrenda o gũtahia andũ na ikeno cia maratathi handũ ha gwĩka maũndũ marĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ makũguna mũingĩ tene na tene. Ici iretwo economic empowerment ikoretwo ĩgĩtongorio nĩ Deputy President Kithure Kindiki, na mũno nyingĩ ikoretwo ĩkĩrorio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mount Kenya nĩ gũthiũrũrũkĩtwo mũno andũ makĩheagwo indo ta icio ndagweta. Andũ aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ makoretwo makĩheo kiro 2 cia mboco, angĩ makaheo kiro 2 cia mũtu, na rĩngĩ makoimagario na ciringi 250. Na kũratuĩka andũ aingĩ nĩ maroria kĩũria, makoria mwahe mboco na mũcere mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ ngakĩrĩa kĩ? Tondũ indo ici ndũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ ũrĩheagwo oro mũthenya. Nĩkĩo thirikari ĩrerwo ĩtigane na ngumbatũrũ ĩno, ĩrute wĩra wa kũrirũkia economy, na nĩgetha marirũkie iganda, nĩgetha andũ mone mawĩra. Wona wĩra nĩ wamenya atĩ ndũrĩcokaga gũtuĩka ta mũndũ ũrĩa wĩtagwo Njararuhĩ. Kindiki no akoretwo agĩthiũrũrũka na mbeca nyingĩ iria akoretwo agĩkua na makũnia gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na ici nĩ mbeca irathiĩ ikĩheagwo sacco cia boda boda, na ingĩ igacoka gũtuĩka nĩ iraheo ikundi cia atumia. Gachagua we nĩ aroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ ta gĩa kũruma andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atĩ nĩ ũramarehera mboco na rwĩga rwa mũthenya ũmwe, o rĩrĩa wathiĩ mathukuru-inĩ gũtirĩ na mbeca, na aciari aingĩ matirahota gũtwara ciana ciao mathukuru, mathukuru no mathĩna nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, wathiĩ thibitarĩ nakuo no mathĩna tondũ gũtirĩ na ũrigitani na gũtirĩ ndawa, o rĩrĩa ningĩ gũtarĩ mawĩra tondũ iganda no kũhinga irahinga. Gachagua aroiga kũka hĩndĩ ĩrĩa andũ mena mathĩna mangĩ ma bata na kũmahe ciringi 250. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Mũrori wa Kikuyu Hot News TV, keep on subscribing for more updates. Stay tuned.